Garama ya iguru ya kurigita murimu wa kansa ikoretwo iri iguru muno na macungiriro gutiga family nyingi no kia munene ona andu aria magumirwo ni murimu wa kansa mahuruka. In Kenya, childhood cancer has been on the rise with more than 3,000 cases reported every year. It is unfortunate to know that the likelihood of surviving a diagnosis of childhood cancer depends on the country in which a child lives. Childhood cancer outcomes are notably better in the developed countries with over 80% survival rate compared to 20% in low and middle income countries like Kenya. Every year, thousands of young lives are impacted by various forms of cancer such as leukemia, lymphoma, neuroblastoma, brain tumors, among others. However, the good news is that childhood cancer, if and when detected early, is often highly treatable. Unfortunately, for many children in our country, diagnosis comes late, and this significantly reduces the chances of successful treatment and recovery. Akiaria hindi ya igongona ria kuruguria mweri wa guthomithania ciĩgiĩ murimu wa kansa gatagati ga ciana thibitari-inĩ nene ya KU, murugamiriri munene wa ũgima wa mwĩrĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Dagĩtarĩ Patrick Amoth augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire kũng'ethanĩra na mũrimũ wa kansa gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũnyihia thabarĩ iria andũ matumaga mabũrũri-inĩ ma nanja gwetha ũrigiti. Amoth no ria urugurĩtie wodi ya kũrigita ciana iria igũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kansa thibitari-inĩ ĩno orĩtie Kenya kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ nĩguo kũhotithio kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩtiganĩte. Regional cancer centers are being enhanced to offer early detection and treatment for our children. The commissioning of the pediatric oncology ward here in this hospital reflects the steps we are ready to take to invest the necessary resources to improve care for children with cancer. It is a 300-bed hospital. We already put 500 million, which means the foundation is done. And DG recently we checked the integrity of that foundation, and we realized that it's still, it is still okay. We just need money to continue. Iguru ria uguo Amoth nĩ akenereirie ũthii wa na mbere na ũkinyanĩru wa motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ na makĩria harĩ gũthaitĩra ciana iria irĩ na mũrimũ wa kansa. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi thibitarĩ-inĩ Professor Olive Mugenda akĩhoya thirikari kũrĩkia gwaka ceceni-ino ya gũthaitĩra mũrimũ wa kansa ĩrĩa yahetwo mirioni 500 kĩambĩrĩria-inĩ ĩndĩ nĩ ĩrabatara mbeca makĩria. Mugenda ugĩte thibitarĩ ũthiĩte na mbere na gwĩkĩranĩra ngirimiti na university itiganĩte nĩguo gũthundũra nja ya mĩrimũ itiganĩte ta kansa ya mũmero. Mũrũgamĩrĩri mũnene thibitarĩ-inĩ Ahmed Dagani akiuga ũthuthuria na ũthundũri ũthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo nĩguo kwambatĩria ikĩro cia motungata kũrĩ arũaru. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.